Icera-inĩ rĩakwa wabici-inĩ cia kaunti ya Kiambu mwena wa Limuru rũhonge-inĩ rwa kũgatithia marũa ma wonjoria, ndĩracemania na mũtumia ũyũ ũrĩa ũronekana ena ũgima mwega wa mwĩrĩ na ena kĩo kĩingĩ wĩra-inĩ wake. Josephine Wanjikũ akoretwo ũtungata-inĩ wa mũingĩ mĩaka mĩingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Arĩ haha ndũngĩmenya arĩ na wathe oro wothe, no wona auma nja wa wabici ũkona mbica ĩngĩ yake, mũtumia wĩna wathe wa magũrũ. Wathe ũrĩa arandarĩria wambĩrĩirie arĩ mwana mũnini. Niĩ wathe wakwa nĩ wa magũrũ na aciari makĩnjĩra manjĩraga nĩ polio, yani magũrũ makĩ paralyze na makĩnjĩra tondũ nĩ ndĩmahũngaga rĩ, manjĩraga nĩ ndĩ kanini ngĩnyitwo nĩ fever. Mandwara thibitarĩ ndathecwo cindano rĩ, kuma hau magũrũ makĩ paralyze. Kumania na hau ũtũũro wĩna ũritũ ũkĩambĩrĩria kuma oro agĩthoma. Kwambĩrĩria kũingĩra cukuru ndaingĩrire ndĩ mũcerere. Gũthomera thomeire Joy Town School for Disabled People. Ngĩcoka ngĩthiĩ secondary Mũthĩga High School ĩ Gatũndũ. Ĩyo ndiathire ya disabled. Baba akĩnjĩra ndigũthiĩ ya disabled, ngũthiĩ ya able bodied nĩgetha ni interact nao hote gwĩka atĩa. Na kuma ndarĩkia form 4 Mũthĩga High School, ngĩcoka ndiahotire gũthiĩ college handũ hangĩ nĩ ũndũ wa baba gũkorwo ena thĩna wa mbeca, tondũ twarĩ aingĩ gwitũ, tũciarĩtwo tũrĩ aingĩ, tũciarĩtwo tũrĩ 10, niĩ ndĩ first born. Koguo ndahotire kũndwarithia na mbere. Instead andwarire Limuru Cheshire Home ĩna haha Tigoni, nĩ njũĩ nĩ ũmĩũĩ. Nĩkuo ndathire kwĩrutĩra course ya computer na gũtuma maburana. Ndĩrĩ o hau twarĩ, ndarĩkia cukuru nĩ I mean ndarĩkia course kũu Cheshire Home, nĩ ndokire ngĩandĩkwo wĩra haha kĩoro-inĩ gĩkĩ kĩa T-Land haha Limuru. Ngĩruta for 2 years, na tondũ ũkĩgĩa mawĩra mara advertise nĩ kanjũ, by then tũtiaingĩrĩte county, that was 2012, gũkĩgĩa na advertisement ya mawĩra, ngiuga nĩ ngũgeria, ngĩ apply, na tondũ ndĩna certificate ya form 4, ndoka rĩ, nĩ nda qualify ndekwo interview, so nĩkĩo ndĩ gũkũ gwa kanjũ. Hihi thabarĩ ya kũruta wĩra ĩkwambĩrĩria ha? Wĩra wa gũtungatĩra mũingĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kĩa mwanya, na ũkoretwo wĩra-inĩ ũyũ ihinda rĩigana atĩa? Ndaingĩra o ũguo gũkũ gwa kanjũ, ndambire ngĩtwarwo registry. Registry nĩ ũhoro wa kũbangaga mabairo, marũa moka gũka kũmekĩra harĩa magĩrĩire. Town clerk ũrĩa warĩ kuo by then rĩ, akĩona nĩ ndĩraruta wĩra mwega, akĩhe marũa ma deployment. Rĩu ngiuma registry mwena wa administration department, akĩona nĩ ndĩraruta wĩra wega, akĩhe marũa ma deployment, akĩndwara mwena wa finance, na tondũ nĩ ndekĩte nginya computer rĩ, ũguo ngĩthiĩ mwena wa finance. Rĩu nĩkĩo ũrona ngĩruta wĩra ũcio wa computer wa kũheana ma license. Wĩra ũcio ti mũũru, nĩ wĩra enjoyable, ona ndirahũthĩra energy nyingĩ. Wona ndaima mũciĩ, ndoka, ndaingĩra, ndaikarĩra gĩtĩ kĩu, wĩra wakwa no computer, na ngahota kwaria na customer wega. In fact, ona customer nĩ manyendete mũno tondũ nĩ hotaga kũmarĩria wega. Rĩu kĩrĩa mekaga, nĩ mamakaga mũno ingĩrũgama. Rĩu ta rĩu ũguo wona ndarũgama, nĩ mamakaga, no ingĩhithĩtwo nĩ metha matiramenya nũ ũcio ũramarĩria. Ndarũgama nĩ mamakaga, makanjũria, "Githĩ nĩkĩo ũraria wega ũguo, ka wĩna gathĩna?" Ũyũ ti thĩna, ũyũ nĩ mũmbĩ, nĩ mũmbĩre. Wĩra ũyũ aũrutaga na kĩo kĩnene ma gũtigakinya handũ age kũruta wĩra wega gũtuĩke nĩ ũndũ arĩ na wathe na mweke wake hihi ũheo mũndũ ũngĩ. Reke njuge hakwa, mĩaka ĩyo njikarĩte from 2012 nginya rĩu, nĩ kwagĩria njagĩrĩtie, nĩ tondũ nani nĩ ndĩrutanagĩria nĩgetha matikone kĩ wathe wakwa. Harĩa ndĩraruta wĩra, nga make sure nĩndaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha ona andũ aya tũraruta nao magatiga kuona mũno wathe. In fact, ona matiririkanaga ndĩ ona wathe, ona nĩ mendete mũno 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 gũkorwo me hamwe nani. Ona andũ aingĩ nĩ niĩ ndĩmonagia wĩra hau ndĩ. Nĩ njikarangĩte around, this is my third year hau ũguo, na andũ angĩ rĩrĩa mapostwo handũ hau, nĩ niĩ njĩragwo ndĩmatrain kũruta wĩra ũcio wa kũheana trading licenses. Ũguo nĩ makenaga. In fact, ona mũnene ũcio witũ, revenue officer, nĩ anyendete mũno tondũ na ndaikarĩra gĩtĩ kĩu. Ndiumaga ndaingĩra thaa 2 hau gĩtĩ kĩu ndĩrĩũkĩrĩra 11, atĩ wĩra ũkoragwo wĩ continuous. Ona wĩ lunch, kwĩ nĩ andũ mathiĩte lunch time, I still operate, ndirĩ hĩndĩ nyuma. Koguo nĩ makenagio nĩ wĩra wakwa. Josephine to wĩra ũyũ arutaga, ĩndĩ arĩ na wĩra ũngĩ wa mwanya. Ũyũ nĩ mũtongoria handũ. Kando na wĩra ũyũ wa kwandĩkwo, nĩ ngoragwo na gĩkundi ndongoragia. Gĩkundi kĩu nĩ gĩa atumia mena wathe. Tũcokanĩrĩre atumia ta 26, nĩ niĩ ndĩmatongoragia, nĩ niĩ ngoragwo chair wao. Ũguo thĩinĩ wa gĩkundi kĩu rĩ, nĩ kũrĩ tũmaũndũ twĩkũragia natuo. Nĩ tũkoragwo na table banking, nĩ tũkoragwo na marũni tũheaga andũ nĩgetha mahote kwĩ, tondũ aingĩ aitũ matirĩ, ti a kwandĩkwo, makona mabiacara mao. So nĩ twandĩkaga ma proposal kwa mathirikari, magatũhe mbeca, so tũkahota kũhe andũ aitũ, members aitũ, marũni makeyambĩrĩria mawĩra. Kĩo kĩao nĩ kĩmahotithĩtie gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte ona marĩ na wathe, hihi ona gũkĩra andũ matarĩ na wathe oro wothe. Nĩ tũkoragwo na achievements nyingĩ, nĩ tondũ nĩ tũhotete kũgũra itĩ cia plastic like 25, na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie. Koguo right now twĩna itĩ ta 25 iria twĩgũrĩire ithuĩ. Tũcanganaga o mũndũ 200, cikagũrwo ta itĩ ta 5 mweri ũcio. Then from there twĩna andũ aitũ othe, rĩu gũtirĩ mũndũ ũterũgamĩire na kabiacara gake. Twĩna amwe me harĩa cioro-inĩ, twĩna amwe me thoko, angĩ mena tũbiacara twao tũmatuka. So twĩna achievements tũmĩkĩte. Nĩeĩtĩkĩtie na njĩra nene ma na kĩoneki gĩake mũtũrĩre-inĩ arandarĩria gĩtingĩringithanio na wathe ũrĩa arĩ naguo. Nĩ ngoragwo njetereire atĩ ingĩkaritaya, tondũ ndigũgĩtũra wĩra ũyũ, nĩ ngagĩa na wĩra wakwa mũnene, ngĩe na wĩra wakwa, hote kwandĩka andũ onokorwo ti andũ mena wathe, hote onaniĩ kũrũgamia andũ maigage atĩ nĩ mandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩna wathe. Na thĩinĩ wa gĩkundi gitũ nĩ ndĩma encourageaga, wagĩa biacara geria kũmĩtheremia nĩgetha ũhote kwandĩka mũndũ ũngĩ, you create job opportunity kũrĩ andũ angĩ despite your disability. Ti kuga atĩ ndũngĩhota kwandĩka andũ arĩa angĩ, no ũhote kwandĩka mũndũ ona ũtarĩ na wathe. So future yakwa nĩ nyonaga ĩ nene, nĩ tondũ nĩ ngagĩa na maũndũ makwa manene, ĩ na hote nginya mwana wakwa kũmũrũgamia. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo, wathe ti kwĩremwo, nĩ tondũ ona magũrũ maremwo nĩ gũthiĩ ta andũ arĩa angĩ rĩ, wĩna meciria, meciria na moko nĩ ng'ima, ũguo gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. For example, tona mĩciĩ itũ rĩ, rĩu nĩwona niĩ njikaraga na mwana wakwa mũirĩtu, ona ndandĩka nĩ wagũka rĩrĩa ndĩrenda general cleaning mũciĩ. Otherwise mawĩra marĩa mangĩ nĩ marĩa ndĩrutagĩra, kũhũra nguo, nyũmba rĩmwe nĩ ngũthambia, nona nĩ niĩ ngũrugĩra mwana wakwa. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.